Aya nĩ arĩmi arĩa marĩmaga mũgũnda-inĩ wa kĩharo gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, arĩa maihũrĩtwo nĩ matũkũya maingĩ makĩmenereria gũtũgũtwo kwa irio ciao, iria irarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ matekũheo notithio oro yothe. Mbembe, mboco, ona mboga iria irarĩ na riri mwega iratemangirwo nĩ arutwo a NYS marũgamĩrĩirwo nĩ maabithaa borithi na gũtiga mũgũnda ũyũ ũhana kĩharo. Arĩmi aya nĩ mamenereire gĩko gĩkĩ makiuga ũyũ nĩ ũnyamũ na nĩ mangĩrahetwo ihinda irio ici ikũre macoke meherie mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa marauga arũgamĩrĩri a kĩharo gĩa Kasarani nĩ moĩ andũ aya nĩ marĩmaga gũkũ na matirĩ maregera mũgũnda-inĩ ũyũ mangĩrwo mehere. They have been really feeding their family from this open ground which was allocated and given to us officially by the stadium management, and we have a letter that the acting director of Kasarani Stadium, Mr. Chebet, gave us a permission, and we have been working closely with the stadium for a long time. Arĩmi aya maugĩte marona tarĩ njama ibangĩtwo gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a kĩharo gĩkĩ na mwene gĩthĩnjĩro kĩmwe kuma mwena wa Lakisama nĩguo onage gwa kũrĩithĩria mahiũ mbere ya mathĩnjĩtwo gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Tunauliza hivi, huyu mtu anaitwa Godana vile amesemwa, anakuwa nani mtu mmoja tofauti ya zaidi 2,000? Tutaenda kwake kukura? Godana anafanya biashara na hizi ng'ombe zake za kichinjio. Rĩu andũ aya nĩ morĩtie ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenya kana ũheanĩte rũtha rũrũ rwa kũmathũkĩria irio ciao matekũmenyithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.